Kaida-inĩ gaka ndũgamĩte nduka ĩno nduka ĩtagwo atĩa? Shine Motors. Na haha nĩho hendagio cuma o yothe mwatwĩra mũgĩraga Japan through Charger. Tũtware nduka ĩno tuone nĩ kĩ na kĩ gĩkuo. Njogu ta rĩu ũngĩrora indo iria twĩ nacio haha, ĩno nĩ injini ya ngari, ĩno nĩ assembly ng'ima ya ngari, ĩno nĩ injini na gearbox yayo. Ngari ĩno rĩngĩ ũkora Japan yathiĩte mĩaka we nana ũraigwĩrwo atĩ nĩ waziri atĩ nĩ akũhinga ngari. Twathiĩ kũrĩa na mũndũ wa mũndũ athiĩ kagũre ngari na ningĩ ngoka jispea nake mũndũ wa ngari karehe rĩ ngari ĩgakirio Mombatha koguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtĩkĩria ngari ngũrĩ yũke jispea ũcoke ũgirie ciuma ciothe ciũkaga na meri ũthiaga ũkagũra ĩ ngari ĩyo mũko mũthiaga gũcindana mwathiĩ auction-inĩ ya ngari rĩ wega ngari igaitangathwo nĩ aratangathi ngĩka ngari ngiri magana manana werwo hena ngari haha nĩ ya mwaka mũna mũndũ ũrenda kũgũra ũgakia placard yaku igũrũ nake okorwo nĩ kĩĩ we wahota kũbidi mbeca nyingĩ ũkĩra wakũrehe arĩ ngari we ũgakĩgũra ũgatinangĩria kũndũ kũrĩkũ nake wa ngari agũcinda thogora rĩngĩ tondũ no agĩgũcinda rĩngĩ nake akarehe rĩ gĩũkaga gĩgĩkĩ kana gĩũkaga kĩ ngari ĩhĩ gĩũkaga kĩrĩ spare spare yũkaga ĩrĩ ũtinangĩtie kũrĩa nĩ ũndũ wa gũberibĩo nĩ thirikari rĩ thirikari ĩgĩthiĩ ĩka inspection ĩka inspection ĩrĩ injini na ĩgakorwo ĩgĩkũ inspection ĩrĩ ĩhana ũguo wona injini ĩno ũguo ĩikaire hau
ona thirikari ni moyi ri nduke ino ni moyi uguo to ni undu mekaga uthuthuria na ni moyi na once warikia kugura ni ukuheo doc shipping documents everything ni ukuheo no thie gwa kiria ucheji kwa NTSA ucheji ngari yaku koni logbook lu ana kaito mokaga makoya makoya yeke magoka mageka atia ma dakwenderia wathi uruteria ngari ini ri iguthio uigirire no urumie na ki ri kumanagia na wabiririe ugutest na guthie farafara lu yo ni mutheboriku ino ni ngari ya petro ya pickup ni sansara ni sansara to igeria guku theini e goyoka cameraman wakwa ni akuhota gukorwo akiona bas lu eno ni shine motors eno ni shine motors jo Toyota. Diesel ekire petro ni ngi gutumaga gutuke na wiring na computer ukamwenderia hano guo athia ruta yake diesel ni gitondo ringi ndu wandu fulani ekira ya petro wi na indo gikira guo na uriki maundu macio mothe guo ni guo guthijaga taru waru raiji nite haha ino ino ni ino ndia githera muno ni na yo ni ya ngari nditu ni gwa kugweta muno jeno ni ya ngari ya heshimiwa ino ni Toyota Prado injini ro guo gwi hano guo lu ino engi mogu na kino ni assembly engi ma na utumiendagia ringi mogu ikagira Prado yitu rega ngari yo the Japan yo giciriria ri Kenya ri gutiru tali spare yayo ru waro la teno ino ni Mitsubishi L200 ngari ya 1974 lu spare si yo tulio mundu cio ndu ngimwira inuke na muthuri yo atindaga hari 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 kabuni no yendagia ita gutidage gote kugira macicia ma ngombe ciake ru wathiagira ngari yaku ndu ngimwira ndie ngombe ngari au kanga mwenderia injini ino agathina mbere na muturire wake agakuria bururi mundu wa Prado kangora wa heshimiwa jogu murango uingira ganene acimio itako gweta maritu ameuka guthogora injini ici ngari cia uringi irugamire na guku barabara tano egukinya cigana na ya muicho bituge ore mukiguithanagia na mundu na kina rinji yao na kiyothe mbei ni kwerwana ithu kwendi yo wendi ore kuiguithania kuringana nawe ore ukigurite na kuri uguo makiodu kala mundu wa kugena na provider ya gutwara hari otari na ni biya ino nayo ni gi yeke ke hana ge thafuri ya gitu ino ni gear box oh ino ni gear box ya kakari eta go Nissan FB15 liwe ino niyo ya automatic yeke se mwanga ni biya igakuwa liwe yakwa ni gi ugakigure ngine ugacenjia ni ikoragwo iri jega toni cia guka we basically udiraga na agency the rika na gari cia Japan cio theri spare yothe ya Japan ugiciriria egacugomba gaka ino ni drive shaft ya gari ya 4x4 Andromate la gutina magitide kirwa gari doro ini ni otwendagiria ici mamwenderi no ni tuma gari yake na doro ihana atia ni aguthia thiete ici ni guka ciokite ni kidu gatho na gutire kidu kiumite guku tiri wa gwitu o wothe ni Japani na ciumaga Japani Lu kira twikite guku jo wingi kwira ni kugayana mawira lu tu mu haha tuthitu guthi gwa chairman nduka ini na kendegi indo cia body kidu gatho ni ciriria kia body yo giothe ugiciriria muthuri yake ni gututwarithia ikinya gwa ikinya no ore sie dagie no ore meka gwa kene guku rungu go down uko gera ko ge thie ku tondu gera ha tu mete okwa thie tu mete na na he wa gishe mu muthuri wa jira no ende kugweta muno uhoro wigi ire gukorwo makiriha NHIF no ugakora ati makinya ne kuria thibitari muruti wa wira wa thirikari ni arakuo no ritu gukira uria makanika na arutete besha ota mundu uri ungi muthuri ti ungi ni uyu na ni ngwenda tu agwete o dagike mwetu uhoro wigi maundu maria murathinika namo iguru rigi HIF hamari twajitago maina muras na ni ngenda kwaririria uhoro ikuruka tu oguo uhoro wa andu a Grogon na mostre makanika magoku Grogon na gus gutetera makanika mothe na ndo arangi aria nini twina thina munene muno uri ingienda thirikari irore nimerire andu moe kadi ya NHIF nigetha magateithagio njogu no riu ni hakinyite handu ni uthire ni urwarire na ni tikwenda gwaku kurwara no riria wakinya thibitari
urathiu kuria atiriri we kadi yaku ni ya civil servant tikwenda gwitu na thirikari ndikihota gutwandika ithuothe na ni turihaga ciringi 500 no riu harakinya atiriri ati ndu we ni ura wathi thibitari we uraigo kando ati kadi yaku ri ndingiruta wira discrimination iyo ni uturearega eni na Detoyo nega moriria na bairu cio nega korode na aja kuria uhoro ucio wige discrimination kuma kuri NHIF tondu ona mari hete tari age nda cameraman wakwa tuthie okahora o tukigeithagia mutire murandiga inywe rastaman kwero atia usiku sako Oka, Tradie, Oka, Hora. Oka. Okay, chia manu na nuera chia manu akwajage kinu wega auge. Tukoretwa tukirutira wira guko kahinda karaihu. No ngirogo ni ikinya handu igakura. Iwaje agorwo ni itanga. Na nimo marako majuma maga tukoborithia. Chia tukwetwa chia manu au kureke auge uhoro akwajage ki. Eto akwajage ki. Reke juge ni na di chia manu yo. Todo nikia batura kuma kuria rukinya kienda. Ku ma building ma. Mamu. Grogon yakiederia batura ederia batura riu neo mathiete ciana ciao nicio ithiete ikiguraga ikiguraga uguo wi uhoro wange wanja kiu wi na hinya muno gatoro gaka niki mutari muehererio cameraman no one gatoro ke handu hau mukiuge mukiehererio tutoro tu riu tutoro tu tuguthio kahora tondu bururi ni hogikinyite Igogo ni kienda fiyo. Mure morea ni gara. Gukuru ni mwana wa Grogon. Ikio dakwira kwagurito ni mundu mweta ku Mr. Grogon. Agura kiendiria batura. Abatura ni we mwene guku. Na we no ni okawosh. Amoka guku. Ah haria kengangi ya jerire. Kole ni ku usiku sako. Igoku ni kawosh. Na mararaga haha. Riu me mathambagiria ngari haha. Na ba Security ni tight. Bas, ndirenda tuingire ndukaine no tondu ni njwe ni ku. Na manu akwa no egoko okahora tukiaragia. Aya, mundu ugwitwo muthuri. Ni. Tutaririe horo igie. Riu haha ni ho thukumagira. Miakaini kuma ile adokire Kirinyaga Road. Kana kuma hindi ya doki re giro ni rugano runene tutingihota kugana na kuu thutha no ngai akiri ona hinya to tuthiaga ukahora guku niguo tuthukumaga twi na mutumia wakwa na joke jokie ngatho muno tondu ni tukirerete ciana tucirereire guku girogo ni ino twi na ciana nyingi muno na ciana ici ni ciana thomu tutiyo kuria mwira wandikanagirwo tau ni ndina mwiritu graduate na ario muci athuri aria tukoragwo na guku ona omena ciana ma na mena ciana ngima ciana icio turehaga guku ni tuona hindi we ngi atene ta muhindi arehaga mwana kuria rutagira wira nigetha muonie gutega thamaki na akiategage riu na ithuyo uria twekire ni undu wa mawira kwaga tutiyo kuria kwandikanagirwo tuiguagwo murio gwa thirikari we ni wandikithagia andu gwaka me niki kuihurite riu guku ithuyo tukiriega tondu ni ukuona kwanja ithuyo ni tukenaga muno ni atumia ta aya ebu mothers tutimetaga single mother tumetaga ebu tondu ni marerete ciana magacirera igakura nacio igakahota guthie na mbere na mawira ma turaruta kundu guku ni sekta nene muno tondu twathi kuria tuthiaga mwiritu ni ajagia agoka akandikwo kabanda-ini ta gaka ke haha nja e mwendia wa cai agakura gugoka mundu gugoka mwanake makoyana makahikania na magakurira oha niĩ ngoiga ni ngatho muno tondu ni tumarerete na ngacoka ngoia mena gĩtĩo kĩnene mũno tondũ ithuĩ tani ndĩ na ciana ciakwa mũthuri ũyũ ngĩ na ciana ciake ũguo ona mũtũrĩre-inĩ nĩ wahũthire
tondu ona gutire mundu ugikwariria uru ee ndirenda maitoke tu ogeithanie utwire we na we Grogon ni niki wika Marito Maku na wirori uraruta. Marito ajitago Esther Wangari na muthuri ugwitwa Mudavadi. Na wiro uria tukurite naguo ni uyu. Anyonirie turutage twi hamwe niguo turere ciana. Na turuthie te oro wega. Bas. Mudavadi ukirekereria nigetha njoke studio. Niete mugienda muteithiriri tondu gatagati gathainya na thaithano ni ngukorwo ngiananiria na mutaramu wa agenda nya cia thirikari murona ha mungiingirira na ni njoi hari mundu ungiongerera mungiingirira uhoroini wigie agenda ni ici nya cia thirikari nigetha thirikari ikiuga ati tunitararora uhoro wigie iganda na maundu maria mangi ona inyu mutaranirio ho angikorwo he kigina kigina giteithie ahuri a biashara na taya me Grogon na bejuge wa bene thengiu muno njogu tondu undu ucio tukoragwo naguo njuge ni mwigwa ngitwo chairman ni hotete kunyitithania andu ayothe na tukagia na welfare uguo twigikundi kinene na nyenda tunyitane kinya onoko ni mujaruwe weho tukorwo twinake nigetha tunyitane ithuothe ta andu maratwarana undu umwe uhoro wa agenda for ithuĩ tukoragwo nayo tondu ni twendaga tau ngiari uhoro wa ma tau nona injini ino injini ino yukaga ing'ima uguo makanika maitu ti injini mohaga riu Nikuigere. No na how badu makapu tuof. Horoine wa kire. Tugacoka handu hangi horoine wa spare. Dina mona tuikara miaka 50. Kenya tiga kiraye ka hota guthondeka. Technology yo tutire turakorwo twinayo. Kunyitithania ciuma na ciuma. Uguo ni ingiuria tutirithe ukahora. Turekwo twendie thibia citu ukahora. Tugikuragia thirikari uri rakura. Sawa. Ndirenda uhoro wigie industrialization tukirikia riu ore undu umwe thiini wa agenda 4 ni ate muraigua piu piu thirikari ingimunyitirira na njira nene uhoro ini kugacirithia biashara yanyu njogu otora tukwathitie gwa fere ini nguri uhoro ni wama ni tura support industrialization na ni tuina kigiothe no wega wothe wa thirikari yothe obesagwo na namba ya mawira maria rathondeka okorwo ni kambuni ta icio igu cia guthondeka ngari taru tweri muthenya ungi na uthuthuri ore kitu kambuni ta turorete gwaka ithu ta Kenya si assemblies cia ngari irandika andu 12 ithwe o mwaka ni turandika andu milioni imwe aria eru acio nguri matata guthie thukuru ya tertiary matata guthie secondary school kana matata guika moka tukandika riu ni tuigiriro kafiru ini ithuothe thirikari irandika ko ni industrialization iko riu tugituika involved undu ini uyu ri tondu ona makanika maria mega muno mangitota gutwarithia agenda ya destination nambere mari yo guko gwitu guko ni kuoguya makanika athio herere ngia ngari ni oku kambuni ni cia thirikari ari ho eino kire asukumi yo guo ngijogu koguo destination ni koragwo ti ni koragwo ni chain ditu muno chain dei muno ria gwirire taru hwaini guka chairman witu hwaini ni ukora he nandu ta 20 umarara ndura irio ungerara ndura matunda ungerara ndura marigo ungerara ndura ka washi mundu muthambirie ngari yake ku ena ndu ta 30 arahonia muthenyo riku iyo ni yo destination ire jega muno ni tugitirwo mawira maitu magitirwo na njira igwete na tururwo atiriri andu aya ndirarie horo wao ri andu a minister okira kiroko arotete kiroto wanirire ri aramaririria ni gukorwo marehaga kibururi-ini uyu marehaga kibururi-ini uyu uthuthuria uria wekirwo last year ika mwena wigie tu undu wigie tu ati horo wigie wajiwa kari sector the informal sector yari heire thirikari 10.1 billion
natwina maundu maya mothe matige kwaria na kou ni matige kuona ndoro guku itu mwana ta twina ndoro mitwe ugu tukora wona mathafu bothe na no tumeke na tumekithie kogu ni tugerie kunyitirirwo na njira igwete na ithu tugerie kunyitirira thirika na njira igwete maikirie ti maira ngiri 12 na ithu mwana thokirie ti maira milioni imwe ugu naguo tugitaithania jogu director wako ni kuni narani na ni karatathi karoiga atia ni na karatathi na ni gathuriga ni karatathi ka kiama kiama athuri ya gikuyu Ikoyo Elders Association, Kiabu County. Juge idwe nituruithagia ciana cia tuhi all over Kenya turi athuri a kiama. Tani makiria muno ndugamirire itura ria Juja, ndi chairman wao. Na last year nituari Juja na Ruiru nituari ikitie kuruithia ciana ta ngiri imwe. Ugwo ni ingiuria kinya aria maheanaga mbeca cia cultural theini wa national government na theini wa counties matunegere besa nigetha tuhote gukwo tugiteithia mwana wa kahi ungienda muno twi wabici harya kimbo handu hetagwa kicia na hau ni ugutukora no kore muthuri umwe atunyitireire ngiri kia juge jogu ni thengiu na ngai akurathime na ndagethia andu the ikino waratho na makiria muno cia manuita gwa basado thank you na kameme tule ona ithio tukuga ni ngatho makiria ni ukunyitanira na inywe na kumenya uria muikarite ni turiceraga kaingi na no akigwa next week no ngagikorwo ndi guku ni tugakorwo tugithiururuka tukiaraniria na street families dire no ndo ngende ndo kuguthuka wabici ni getha tuthie na mbere na kwaririria ndeto o ino egie ahuri a biashara kana onjoria aria marenda manyitirirwo na njira nene muno ni thirikari nigetha tuhote kugacira thiini wa bururi uyu witu wa Kenya wa ngeci thengio muno njogu thengio muno njogu ndirenda wethe andu acio makoragwo na mbeca muno ndirenda wethe ka brother gakwa kanini karutaga wira ku geta gwosami wa subaru kana kauni kanini muno na kagaithagia mundu na ngiri gwito ni moyo kogu ndu kaume kugu tari na mbeca geta gwosami wa subaru na kagaithagia o mundu na ngiri kagaithagia mundu na ngiri ngiri Kogo kahiwa ne mari. Muno muno doka ume kuhu tare kendo. Doka ume kuhu tare kendo. Thank you muno ni jogu. Kure mwena wa Grogon. Na nao nyende kuira ana kia ito. Doka ire aduashio. Aduashio mebesha. Nyige muno makiria. Dara uko uwe teuka dona tari ide. Ruka brother kako geta kwa sami wa subaru. Karuta kako Grogon. Na kagaitha gia mudo na agiri muona na. Good morning kogu ana kia ito. Tika iko ira weira. Weira wakafuti wa mwona mairete hau uwe. Mena biro, mena weiro, nebesha, mena shio. Good morning. Toko kora toke gira ikirekari uriege. Tuka kiuga ni tuwa shuga muhera ni uduwa dhena wabisha ni dhena wamitabo. No muno muno ni tuwa ikoro tokenye itado meririkori ya mwena wa Grogon. Ni naturithia kakuu mitabo yure kana yage kura na uturithia ge mwe kwe mwe. Na ninga za tumenye ya duri ya mara dhena bere na kugerera maudumariko wajikuwa reda kutaidhiri liyote ya todu. Niwege toga ye itoga ishi tuwa dekire na nogu tuhinye liria ilatu hinye liria. Good morning.